nĩ makiri marũmĩrĩria kĩama kĩa ODM. Matongoretio nĩ mbatoni ya mũtigairĩ Raila Odinga magĩũka hamwe kanini na kanene rita rĩrĩ arĩ gũkũngũĩra mũtũrĩre na ũtongoria wake. Makiuga kuma rĩu megwĩka o ta ũrĩa Odinga arendaga gũkinyanĩria kĩroto gĩake ona atarĩ ho. He left us with a message of unity. We have to unite, and I'm telling people of ODM all over the country that if you don't unite, nobody will respect you. If you are a weak party, nobody will want to negotiate with you. People in politics, people like you as much as the people love you. We will remain in support of the administration of Dr. William Samoei Ruto. We will remain inside the broad-based government because that is what we agreed with Baba. Merumĩte keni kĩama gĩkĩ gĩtiragayũkana na gũtirĩ ũkũnyegenyũkia ũrũmwe wao. Hoka nĩ ũnyitanĩri wao na thirikari ya William Ruto. Merĩte arũmĩrĩri ao matirauma thirikari-inĩ o nginyagia mwaka wa 2027. Come 2027, ODM will either form government as a party or be part of the coalition that will form the next government of the Republic of Kenya. Pili sisi kama watu wa ODM tutabaki pamoja. ODM itabaki united. ODM itakuwa pamoja kama viongozi wake wote watakuwa pamoja, na ndio ODM itatengeneza nafasi ya kujiandaa katika uchaguzi wa 2027. Oho morĩtie andũ ethĩ moe kanya ka mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kuoya kura amuyo noyo njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ macagũra atongoria na ngwatanĩro ĩrĩa marenda. You cannot change the country when you don't have a vote. Nobody is going to respect you if he knows you are just a talker, an empty talker, and you don't have a vote. The only tongue, the only weapon that you can fight for and make changes in this country is through the ballot. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga o Wambui.